Hama rĩtwa njĩtagwo Naomi Nditi Musyoki kuma Mananja ibwana wa Ithanga. Njiarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Olive Musyoki na mũthuri wĩtagwo Onesmus who is late. Thomeire cukuru wa Kitito Boarding in Murang'a County. Ngacoka ngathiĩ Metropolitan High School Tala. Kuma hau ngĩũka Nairobi ngĩanjia maisha ta ũrĩa andũ arĩa angĩ manjagia. Ngĩhika, hikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph Omondi na andũ aingĩ manjĩtaga Mama Dennis tondũ ndĩ mwana ũmwe. Mwana wĩtagwo Dennis Agola. Nyina waku wambĩrĩirie kũ? Wambĩrĩirie 2001 rĩrĩa period yokire o ta atumia arĩa angĩ, no period ndĩathirire, yathire ona mbere na kuma. Rĩu woe nĩ ũkuoya ikinya kana wecirie hihi nĩ kawaida? Aca ndionaga tarĩ kawaida, nĩ ndacokire ngĩthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ warĩ kũndũ gwetagwo Landimawe. Okay, Landimawe ĩrĩa harĩa Railways. Ya Railways. Makĩnjĩra ũcio thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa mangĩhota. Makĩndũma thibitarĩ wa Kenyatta na ndiahotire kuoneka nĩ tondũ nĩ mendaga mbia na ndiarĩ nacio. Ũguo matingĩahotire kũndĩra na thĩna ũcio o enyewe acio kũrĩa Landimawe? Ya matiangĩahotire. Nĩ ũgũthiĩ Kenyatta? Ngĩthiĩ Kenyatta. Ndakinya Kenyatta gwĩkora kwĩna andũ aingĩ, makĩnjĩra nĩ ngũkomio na nĩ matũkĩrĩha 6,000 ngĩtwarwo wodi. Ndatwarwo wodi, ndagĩtarĩ nĩguo ndagĩtarĩ wa wodi agĩũka akĩnjĩra nyambe nyume wodi thiĩ nyue ndawa, bleeding nĩ ĩgũtiga, njoke thiĩ ndwarwo rĩu theater njĩkwo DNC. What's a procedure? Nĩ ũkũhota kuona mbeca na ciarĩ mbia cigana? Mbeca ciarĩ 6,000 na tũkĩrĩha na ngĩtwarwo wodi. No ciakinya kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ rĩ, ngĩrwo nyambe nyume wodi thiĩ ngũre ndawa ingĩ ciarĩ hau atĩ bleeding nĩ ĩgũtiga, njuke rĩu ndwarwo theater. Bleeding ĩno ndĩratiga? Aca no ĩrauma. Na rĩu ma identify hihi mũrimũ ũrĩa wĩnaguo rĩ, nĩ monire mũrimũ wothe hihi ũngĩkorwo ũrakuruhania na kũ-bleed gwaku? Aca matiamenyire hĩndĩ ĩyo, meciragia ndĩna fibroids, no ndiarĩ fibroids. Hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩte mwana? Ĩĩ ndagĩte mwana ũcio ndĩnake ũmwe. Na ndwagereire mathĩna o mothe? Aca ndaciarire wega mũno. Rĩu megũcoka mekete? Makĩnjĩra nyume thiĩ nyue ndawa. Nĩguo mũthuri wakwa wanjĩrire kũu wĩra-inĩ nĩ mekũheo ka insurance karĩ ho, ndige gũcoka Kenyatta, nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ ingĩ tweterere mweri ũmwe. Ũguo Kenyatta ndũnonera anja? Aca ndinonera anja Kenyatta. Rĩu kuma kũu ũkĩbleedaga? Ĩĩ, na ngĩinũka thaa 3 cia ũtukũ. Gũtirĩ ũndũ megũkwĩra? Gũtirĩ ũndũ manjĩrire. Ngĩũka tũgĩeterera mweri ũmwe, ngĩtwarwo thibitarĩ wa Aga Khan Hospital. That is after 1 month? After 1 month. Wakinya wa seso mũigire nĩkĩ? Ndakinya macesa rĩ, manjĩre mekũndwara theater, mathiĩ mamenye nĩkĩ thĩna wĩ kũu. Makĩona mũrimũ ũretwo polycystic ovarian syndrome. Arafu kuma hau? No mũrimũ bado bleeding bado ndiatigire, no yaimaga na ngĩdischarge ngĩinũka. Bleeding yathire ona mbere niĩ. Rĩu ma identify mũrimũ no matinarigita? Nĩ marigita no nĩ maremwo nĩguo. Nĩ mahe ndawa na makĩhe padi ciarĩ ho nyingĩ. Na makĩrĩa mbia? Nĩ marĩire mbia cia insurance hĩndĩ ĩyo. Oh, cia insurance. Na ngĩinũka nyũmba. Rĩu thĩna waku wainũka onaguo? Ndainũka onaguo. Ngĩũka nyũmba ngĩikara. Ningĩ ngĩcoka rĩngĩ thibitarĩ wa MP Shah. Ningĩ okuo nakuo makĩndwara o theater. Ona insurance ĩrĩa? Ona ĩrĩa rĩu. Makĩndriri matumbĩ. Bleeding ndiatigire. Ngĩikara mwaka ũmwe bleeding o ĩkiumaga. Ngĩtwarwo thibitarĩ wa Mata Hospital. Rĩu hau nĩho mahotire. MP Shah ndũnona anja? Ndinona anja. Na nĩ mathibitarĩ hihi marĩa tũngiuga mathibitarĩ maronekana hihi ta matikwaga solution? No wathiĩ Mata? Ngĩthiĩ Mata Hospital. Gũkũ guothe marahũthĩra insurance? Gũkũ guothe na insurance marahũthĩra. Na insurance ona ndiarĩ strong tondũ mokaga thaa ingĩ magatwĩra matikũrĩha. Ningĩ tũgacoka bengi. Tũkoya rũni tũkarĩa ngauma. Rĩu Mata nakuo? Mata ningĩ ngĩthiĩ ngĩtwarwo o theater rĩngĩ. Makĩndriri matumbĩ. No hau rĩu rĩ ũhotani nĩ wonekanire tondũ bleeding nĩ yatigire.
Kuu niko kwari kwa mbere kudrillo matumbi. Asa ndio ya kwari the third time. That time. Yeah. So Kenyatta kana MP Shah kana Aga Khan Matia hotire. Ni kwa drillo matumbi. Niko ndoria niko hasa wa drillo matumbi ria mbere na ria keri. Aga Khan na MP Shah. No we wa drillo ndo gutire thina uguthira. Ndu thina nduguthira breeding no irauma. Yeah. So no wa drillo matumbi mata. Ugwa inoka we sawa. Ndinoka le sawa. Ndo ko breed. Ni gucoke. Asa ndia cokire ringi. No kumania na hau ukoragwo no guturwo nda na mugongo muno na nyamu ndirokoria ifatie no at least inegega. Ni kwari na history hii kwa nyumu ci kwendo mundu wanarwa murimu ta ucio kana aca gutiare. Ndwerirwo kihumo kiaguo. Ndierirwo no macokire ndamoria muno makinjira murimu ucio ni genetic. Tondu ni hakinyire handu mami ni eciragia ati ndutwo uterus no ndagitari ni ciaregire. Akiuga no hote guconceive ringi matirona bata wa kuruta uterus iyo ya. Riu hindi ni operations ureku. Ni operations ndireku. Matinagia ha mukonyo-ini. Haya kuma hau ni ugucoka ogerere thina ungi after ucio. Ucio riu igana wathira completely. Breeding igethira. Igethira wega. Ngikara miaka ta 2 ngiona ndirahota guthi na maguru. Ringi ningi. Yeah. Riu ucio ni thina tofauti. Ni tofauti. Ndokira rucini ndakinya haha thi hena kindu kiratheca tari cindano. Maguru-ini thi. Yeah. Arafu ngiri thibitari makihura x-ray makinjira ningi ucio ni murimu uretwo calcanean spur na chimwe na wothe. Hindi no yothe ugiuka gukinya hau ngai murera na atia? Ni no kurira ndariraga ndiika. Ni wahoyaga na wa hi no wathia kanitha? Ni ndahoyaga muno na ngathie kanitha ngera ngai anjehererie mirimu ira ndinayo. Riu murimu no wonekana kuguru. Mirimu ikionekana kuguru. Makindwara ningi thieta magitinya kuguru kwa right. Gutinia atia? Magitinya kahindi kau. Ni kahindi. Ni kahindi. Niko kari na thi? Iya. Ni kahindi kamereire kahindi-ini kangi. Magitinya kwa kuguru kwa right. Tondu matiangiahotire gutinia maguru meri tondu ndari mutungu ndingiahotire guthie na miti iyo. Weight yaku yari? Yari 139 kg. Hey, 139? Yeah. Right now you are? I'm 106 now. 106? Yeah. Hey, ugo ni ugeretie. Ni ugeretie. Hey, okay. Yeah. Riu makarenga na makune crutches. Mane crutches. Marenga ka right. Gioka nyumba kuhonia kuguru kuu na nima ni kwahonire. Makurie kahindi ku gakurite niki? Ni undu wa weight. Ni weight. Ni weight yari nyingi. Riu hinya wothe wi maguru-ini. Okay. Yeah. Riu mathina ni mathira? Mathina matinathira. Ngirikia mwaka uyu ungi magithie magitinya kuguru riu kwa left. Ona kungihonia. Abotige gutinia kahindi kana kuguru? Kahindi. Kahindi kangi. Na stigarare hono weight. Yeah, ona kono weight. Ngeikara akuhi kahinda ka miaka 3 ndi sawa. Riu hindi mathina ma breeding ni mathira. To hindi ni twarengo maundu macoka wega. Macoka wega. Na marenga guku? Marenga guthi wa maguru. Othe wa kuguru? Na ha iru-ini kana na mbere? Na guku iru-ini. Okay. Yeah. Haha ugacokete? Haha hacokete ugu niho marengire. Okay. Menya maguru ni mahona. Cokerera wira wakwa ria ndendete muno wa gu type exams. Kuri ma head teachers. Miana na miana. Yeah. Na gwĩcia ngare tũngĩamonia hau kũgũrũ kwarengirwo. Kũgũrũ marengaga gũkũ. Gũkũ nĩguo marengaga na kahindi karĩ haha thĩ. Okay. Na kũu kũngĩ the same. Ona gũkũ kũngĩ the same. Ona hena gaska haha. Nĩguo marengaga gũkũ thĩ. Okay. No na marenga rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndihotaga kũrũgama. Ũkoragwo na tarĩ mwaki. Gũkũ magũrũ-inĩ thĩ. No kau no manage. No ndũngĩhota kũrũgama ihinda inene? Aca ndingĩhota kũrũgama ihinda inene kuma ndathĩnjwo. Macio nĩ mathĩna matatũ mauma na thutha ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Tuma ha kũhoya wahoya weraga Ngai akũhonie. Yes.
How did you feel? No na Ngai taraigua kana wakinya handu gathangania hihi ukaigua ta taragũthikĩrĩria. Nindona tata thikĩrĩria tondu ndatũraga nyinaga karwĩmbo kari hau mũno ndakaina ndaiguaga thayo no kũrĩra ndaumanagia na kũrĩra. He thĩna ũcio ũngĩ naguo wakire after mĩaka 3? After asa ngĩhona ngĩikara mĩaka ĩngĩ 3 ndĩ sawa na ngĩcokerera wĩra wakwa ngĩmenya nĩ ũguo. Warutaga wĩra ũrĩkũ? Ndarutaga wĩra wa gũtype exams. Okay. Kũrĩ macukuru mwanya na mwanya. Ĩti cukuru ĩmwe. Rĩu ũgĩkĩthiĩ na mbere na kawĩra gaku? Ngĩthiĩ mbere na wĩra wakwa. Heartburn ĩkĩanjia ngĩmenya no kũrũngũrĩrwo ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩrũngũrĩrwo. Ngĩthiĩ nduka no ndatũraga ngũragania. Rĩu mwana wakwa tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ anenehete akĩnjĩra aca mami ici actor ciaku ningĩ nĩ cioka mũno tigana nacio rĩu. Kaba tũnyue karia. Ngathiĩ ngaũra karia kahehu nganyua ngona nĩ mani kũratiga. No ngĩikara ngĩona hai anga nĩ amwe ĩno ndĩratiga tondũ rĩu nginya nĩ ndĩraruta maĩ marũrũ gũkũ na kanua marũrũ mũno. Rĩu hau nĩho ndathire thibitarĩ wa Metropolitan makĩngomia wodi mandore thĩna wĩkũ. Makĩnjĩra ndĩna mũrimũ ũretwo acid reflux. Mwĩra no sawa. Rĩu ũguo nĩ kuuga wĩna acid nyingĩ kana? Ndĩna acid nyingĩ nda. Matiarutire no ndawa ndaheirwo na ngĩinũka. Gĩũka ngĩikara nyũmba ningĩ ngĩenja kũigua rĩu nĩ ndĩraitwo. Nĩkĩ ningĩ? Niĩ ndiamenyaga nĩkĩ kĩanjitaga. Na gĩthũri nĩ kĩratura mũno na mũgongo thutha nĩ ndĩraturwo. Coka Metropolitan rĩngĩ makĩnjĩra ndĩna pneumonia. Njenjie ũrĩrĩ wakwa harĩa warĩ atĩ heho nĩyo ingĩrĩte gĩthũri. Ngĩra ndagĩtarĩ aca ningĩ rĩu ti nda. Na nĩ mamba marĩa cia nda? Marĩ icio cia nda. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra makwĩra nĩ pneumonia? Ĩni tondũ wamenya rĩu kũu nĩ thibitarĩ na nĩ thibitarĩ nene nĩ ũrametĩkia tondũ nĩ ndagĩtarĩ. Ndingĩmakararia. Marigite ningĩ pneumonia? Nja kũrigita pneumonia. Hai icio signs nacio itigũthiĩ. Gĩcoka ningĩ okuo rĩngĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu tũgũgũtwara thieta tũharũkie baibũ nda tũmenye thĩna wĩkũ. Tondũ wahota gũkorwo wĩna ironda cia nda nĩcio irarehe thĩna ũcio. Mwĩra no sawa. Twarwo thieta kũu makĩharũkia pipe. After 1 week ngĩcokera results ciakwa. Makĩnjĩra mona ndĩna kĩrima nda. Na kĩrima kĩretwo hiatal hernia. Makiuga kuma hau matikũhotana naniĩ thiĩ thibitarĩ wa Nairobi. Acio no makwĩra? Na mekuga nĩ pneumonia? Makĩnjĩra rĩu ningĩ nĩ mona ti pneumonia nĩ hernia. Makĩndũma Nairobi hospital. Menya no sawa. Rĩu hernia nĩ kuga nda yakwa ĩraingĩrĩra kĩrima kĩu ĩkahĩtũkĩra esophagus-inĩ. Koguo nĩ mabatiĩ kũrinda kĩrima kĩu magucie nda thĩ. Magucie nda ya irio thĩ tondũ nda yothe ĩ igũrũ nĩkĩo ndĩraitwo. Rĩu ĩrakoswo nĩ weight kana nĩkĩ? Hau ndiamenyire nĩkĩ. Niĩ ona ndaiga no acid tu. Ndathiĩ kũu no nderwo nĩ hiatal hernia nĩguo ndanjirie kũguguru mũno ũhoro wa mũrimũ ũcio. Ngĩona hena ways igĩrĩ ũngĩhota gũthĩnja mũndũ. No gũtirĩ solution no surgery. Menya no sawa. And you're almost used to surgery tondũ nĩ wagĩkĩtwo cigana ũna? Ndekĩtwo cigana ũna na nĩ kwarĩ na procedure gũkũ gatagatĩ tũingĩ tondũ thieta yenyewe nyingĩrĩte 18 times. 18 times? Yeah, 18 times in theater. No masajari marĩa ingĩ count manene nĩ 6. Ndatwarwo kũu ngĩrwo nyone ndagĩtarĩ ũretwo Mũnene, Dr. Mũnene arĩ Doctors Plaza. Ngĩmũtarĩria ngĩmũhe marũa marĩa ndauma namo Metropolitan agĩmathoma akĩbook theater. Mũthenya ũngĩ thiĩ thibitarĩ ngome athiĩ athĩnje. Ndagĩtarĩ nĩ okire hau ũrĩrĩ akĩnjũria kana ndĩna kĩũria. Ngĩmũria ndagĩtarĩ ũgũthĩnja atĩa tondũ nĩ thomire kwĩna gũthĩnja maita merĩ.
akĩnjĩra tondũ ndĩ mũtungu ekũndema o rĩmwe ndegũtema ĩno ĩngĩ tũnyamũ tũingĩ laparoscopy nĩ gũte tũrima tũingĩ nda akĩnjĩra we egũtheca all once. Na rĩu hĩndĩ ĩyo okay gũkorwo ũgonetio ndũreigua hĩndĩ ĩyo? Aca thaa icio ndũreigua. Rĩu alafu ngĩtwarwo thieta na nĩ magĩthĩnja. Ndaima thieta rĩ no ndaiguaga kũrũngũrĩrwo na ngĩmũria akĩnjĩra ai we nĩkĩ ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩraigua kũrũngũrĩrwo akĩnjĩra aca rĩ nĩguo gũtiga. Na uma thieta? Na nĩuma thieta. Ngĩmwĩra no sawa. Mũthenya rĩu wa kũ discharge rĩ insurance ĩrĩa twarĩ nayo rĩ mbia nĩ ciathirire. Nĩ nda discharge-two no nĩ ndaikarire thikũ 15 more kũu thibitarĩ. Mami hau nĩguo arehire title deed ya mũgũnda witũ. Ngiuma thibitarĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩ makĩruta clips nda rĩ tondũ nĩ clips ciekĩrĩtwo rĩ nda nĩ yahingũkire. Ndagĩtarĩ akĩhũrĩrwo thimũ. Kũhingũka atĩa? Gũkĩhingũka thĩinĩ ngĩanjia kuona indo ciarĩ thĩinĩ. Na nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo na tũindo mekĩrĩte? Na tũ stapler. Yahingũkire wĩ nja wa thibitarĩ kana thĩinĩ? Ndĩ wodi. Wodi ĩtagwo St David. Kwahingũka rĩ nasi magĩteng'era makĩmwĩta. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũreigua? Nĩ ndĩreigua. Ũguo wĩna ruo? Mũingĩ mũno. Nasi mathiĩ meta ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ akiuga ena mũrwaru ũngĩ thieta. Koguo njĩkĩrwo solid tape ngacoka casualty ndumo rĩngĩ. Tũkĩnina the following day ngĩcokio tondũ rĩu kĩronda nĩ kĩanjĩte kũruta maĩ. The following day na nda nĩ ironekana? Na ngiuma ngĩoka nyũmba hana ũguo. Gwaku? Na nda ĩyo? Ũguo. Ndagĩtarĩ matirĩ tha. Ngĩkoma mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩcoka makĩndwara casualty. Rĩu woka nĩ ũkũrĩa? Aca ndiahotire kũrĩa. Ngĩikara casualty magĩtheca cindano ciarĩ ho 6 ciarĩ ndũrũ mũno makĩnjĩra nyũmĩrĩrie tu nyambe ngande macoke rĩu matume rĩngĩ. Rĩu kĩronda nuthu kĩarĩ na uthi kĩronda nuthu nĩ kĩarĩ na staples. Akĩnjĩra this time round ndigateng'erere kũruta nyamũ icio njikare nacio kwĩ mweri ũmwe. Ngĩikara mweri ũmwe mbeca nĩ ciathirĩte outpatient inpatient koguo na ndingĩathire handũ. Rĩu nĩ ũhũthĩre ciaku cia mũhuko? Nĩ hũthĩre ciakwa cia mũhuko. Mwana wakwa tondũ nĩ nasi rĩ agĩthiĩ Metropolitan akĩaria na ndagĩtarĩ ũngĩ hau andute nyamũ icio. Ndagĩtarĩ ndaingĩrire akĩnjĩria ai nĩkĩ wetĩkĩrire gũthĩnjwo ũũ? Ngĩmwĩra niĩ ndiamenyaga. Kĩnjĩra aca mũndũ nĩ abatiĩ kũũria wĩ mũtungu na ningĩ nĩ watemwo ũũ. Ai ĩno aca. Ngĩmwĩra niĩ ndiamenyaga. Akĩnjĩra no sawa. Rĩu ndagĩtarĩ ũrakũruta mahĩtia ũngĩ? Akĩruta nyamũ icio na ngĩoka nyũmba. No ndaikara kahinda kĩa mĩeri 5 rĩ ngĩanjia kũ notice nda yakwa nĩ ĩraneneha. Na ndĩraigua ruo ndũngĩhota kũrũgama ndũngĩhota kũ bend ngĩrigwo karĩ kĩ ningĩ. Gĩcoka ningĩ Metropolitan toko nĩkuo kwarĩ hakuhĩ na arĩa ndaikaraga. Mathiĩ kũu rĩ kũingĩrwo mũrabi ndagĩtarĩ kĩũria kĩa mbere anjũrie karĩ kĩnda. Ngĩmũria ndiũĩ. Kĩera ta koma hau. Akĩndora nda akĩnjĩra coka o kũrĩa wathĩnjĩirwo tondũ kĩronda kĩu nĩ kĩahonire ũru. Mara makwa mothe menja. Abotige njatia? Menja tondũ mũndũ akoragwo na ngothi 3. Koguo ya thĩinĩ nĩ yahingũkire ya gatagatĩ nĩ yahingũkire mara makwa manyitĩrĩrwo nĩ skin peke yake. Akĩnjĩra njoke o kũrĩa ndathĩnjĩirwo ngĩcoka Nairobi Hospital. Ngĩra ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndauma thibitarĩ handũ na nderwo rĩu ndĩna mũrimũ ũretwo incisional hernia. Kĩnja gũtirĩ thĩna thiĩ Upper Hill Medical Center njĩkwo CT scan tũmenye thĩna wĩkũ. Na nĩ mandekwo CT scan ndagĩtarĩ nĩ athibitishire ndĩna incisional hernia, umbilical cord hernia na that hiatal hernia onayo nĩ yahingũkire. Ndagĩtarĩ akĩnjũria rĩu rĩ tũkũhota atĩa gũkũrigita wĩna kiro ici ciothe wĩnacio. Hĩndĩ ĩyo ndĩna 136 kg. Akĩndũma kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nake wetagwo Dr. Khan. Dr. Khan
niwe wandorire akĩnjĩra thiĩ njuke na 2.8 million Ngai. kĩrigo ici nacio tũkũruta kũ 2.8 insurance nĩ mũhĩtanirie tondũ nĩ ũramĩhũthĩra abnormally. Abnormally. Ngĩra thiĩ njuke na 2.8 million mandore. O Kenya. O Kenya. Thibitarĩ ĩrĩkũ? Nairobi Hospital. Ngai. 2.8 million. Yeah. When was that? 2018. 2018. Yeah. Nĩ ikuoneka? Tionekire. What do you mean? Ngĩinũka ndĩna kĩeha kĩarĩ kĩingĩ mũno. Kuma 2018? Yeah. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Hana ũguo. Marameko? Marĩ o nja. Ngai. Ngĩra mami witũ, mami wakwa ũrĩa nderwo. Na taito nĩ aneanire na aciari ĩyo ciothe? Taito rĩu mũthuri nĩ acokire gũthiĩ kuoya rũni ahonokie taito ya mami tũcokie tondũ nĩ taito ya mũgũnda wa mũciĩ kũrĩa araikara. Kai. Iyo nayo nĩ twacokirie. Rĩu rĩ akĩrigwo rĩu ici 2.8 million nacio rĩ tũkũruta kũ nĩ tũgũcoka kwĩ mama. Hau naho akĩritũha. Ndagĩtarĩ ũcio wetagwo Dr. Kani rĩ rĩu rĩrĩa venye alituambia twacokire kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũretwo Bernard Kinyua hapa Hill. Tukiona ũcio at least nĩ ekũtũhũthĩria mũrigo. Onake rĩ agĩtwĩra nĩ twambe tũmũhe wiki ĩmwe athuthurie ũhoro ũcio tondũ nĩ waritũha nake ndangĩhota ambe atuĩre kwĩ ndagĩtarĩ icio ingĩ. Rĩu mũthenya wa kũheo result rĩ nĩ twathire na mamu ho. Ndagĩtarĩ ũcio akĩra mamu mũndũ wothe wa gũthĩnja mũirĩtu waku thaa ici ahana ũguo nĩ gũkua gũkua. Mami akĩmaka mũno. Ndagĩtarĩ How old is your mom? She's 73 years. 73. Yeah. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ watũtũmire 5th Avenue kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Shukina wa kũnyihia ũritũ wa mũndũ nĩguo hote gũthĩnjwo ndeo rĩu. Ndagĩtarĩ ũcio akĩra mamu arenda 600,000 cash on the table ahote kũharũkia baruni nda. Nĩ twaumire hau twĩna kĩeha tũgĩthiĩ taũni tũgĩikara thĩ mama akiuga nĩ agũthiĩ gũcaria mũndũ wa kũgũra mũgũnda nĩguo tũkĩone mbia ici akĩhonokia maica ma mwana wake. Na nĩ ma Ngai arĩ ho tondũ within 2 weeks nĩ tuonete mũgũri. Na mami akĩnjĩra tũcemanie Kencom tũkĩona mbia tũgĩtwara ndagĩtarĩ. Cigana? 600,000. Ngai. 600k? Yes. Nĩ kuona aja? Tũgĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ ũcio agĩtũhe discount agĩtũra nĩ ekuoya 450 peke yake. Mami nĩ akenire akĩrĩha akĩheo receipt mami akĩinũka agĩtigwo rĩu na 150. Rĩu niĩ ngĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩrwo njikare 3 days itekũrĩa kĩndũ nĩguo ngaharũkio baruni ĩno nda. Ngĩũmĩrĩria. Na nĩ ũkũhũta? Nĩ ngũhũta no nginya nyũmĩrĩrie. Nginya maĩ? Nginya maĩ ndianyua. Karĩ fasting. Ona fasting mũndũ akĩnyuaga maĩ. Ngĩhotana 3 days igĩthira ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩtwarwo thieta ngĩharũkio baruni nda. Ngĩinũka all the same day. Rĩu nĩ baruni ya mũthemba ũrĩkũ? Kana nĩ ya iria cia thibitarĩ? Thibitarĩ nĩ baruni ĩretwo gastric balloon. Ona nĩ hĩndĩ ci Kenya ikoragwo Kenya icio. Tondũ ndagĩtarĩ ũcio nake nĩ mũthũngũ. Akĩharũkia nda. Akĩnjĩra ũrĩa ngũikara na ũrĩa ngũrĩa ndirĩaga irio oro ũguo no nginya thime. Ona okorwo nĩ cai no nginya thime iria na thime cai ũrĩa ũranyua. O kĩndũ gĩothe nyuaga 150 grams peke yake. Na baruni ĩno ngĩrwo ĩgũikara nda for a period of 6 months. Thutha icio na baruni? Aca nĩ ĩrarutirwo last week. Tondũ 6 months. Rĩu ũrathire ũratemwo ningĩ rĩherio? Aca. Ndatũrwo thieta makĩharũkĩria kanua. Ngai. Nginya kũu thĩinĩ nda. Rĩu wĩra wa baruni ũrarĩ ũrĩkũ? Baruni ya kũnyihia mũndũ kiro. Ningĩ after last week rĩu ndĩrathire ningĩ nĩ maramĩrutire. Rĩu niĩ rĩ ndeciragia 450 no rĩ 24.5 kg. No rĩu rĩ ona okorwo no wa reduce kilo rĩ 450 nĩ cia kũ reduce weight? What do you mean? 450? Ma 50. Kai. Period of 6 months. Weight tu? Weight tu. Ndĩgũcoka kũrĩa. Agĩkorwo gũthiĩ itathekwo kũ-reduce weight 450? Mana ma 50. Niĩ ndeciragia rĩu icio mana ma 50. Na nĩ wena ĩtarendwo nĩ corona weight ĩyo?
ngimenya riu 450 yo ni ya kuharukia na ni ya kuruta makinjira aca gwendekana ningi ngiri 100 cia kuruta nyamu iyo ningi mamu athire muci akiendia ng'ombe kindumira ngiri 50 akinjira ici ingi 50 mwana wakwa ri ni ndakinya mwisho wiyethere na waga weka fokue ni ndaririre muno ngiuria niki ngwika tondu muthuri na statement yo ajire nie ni ndakinya mwisho tondu ndendia mugunda na ni ndendia ng'ombe ni ndagutumira ngiri 50 cia kuruta nyamu yo twaharukirie kanua riu we thie wethe ngiri cingi 50 na waga mwana wakwa ni ndakinya mwisho akorwo ni gukua kai woye ndokire ngirira muno ngithuthuria kuria nguruta ngiri 50 ngiona kabanya nje kuruga mandathi fara ani maindira kuma last year na ngirizi pesa icio what 50,000 nigetha hote kurutwo nyamu iyo ndungironirio ndungirutiro utari mbeca ndungirarutirwo utari mbeca ngitwara ndagitari last week on Monday ni marandutire nyamu iyo kijira riu ngweterera kihinda kia mieri 3 ina riu mati mathinje muthinjona kukora fatara more than 2.5 million o iria cietethio haria bene cietete tondu no ari dizo 8 ni cieherio site ineherio tondu no nginya mara macokio as we speak mara meja mothe oh my god kai ugo mainaga ngimonaga makaruta mathauti ngimaiguaga wakoma ni uraitwo wakoma na mwena uyu ngindungihota kwigarura mwena uyu ungi ni uraigua indo kiria ni iratheca tari cindano hau theini no nginya umiririe muthuri igaga atia neku muthuri wira onake aturaga amakaga tondu riu ri ni ndakimutwara thibitari muno na ni hakinyire handu ngienja kuigua kiha tondu riri uima ni ndimunogirie muno ni thaa ciothe ni thibitari akiuma wira akagera thibitari kunyona wodi nginya ngamuiguira tha no ngera Ngai ni thengio tondu ndandigire aturaga thaa ciothe nani we kuri undu na as we speak you need more than 2.5 million yes to ndagitari ucio augire ndangihota guthinja eika maundu macio ni maingi muno tondu gufatara guikara theater more than 15 hours na ndirafatara gwikwo kindu kiretwo gastric bypass no riu kiria ri tutanoka hau ri ni kuga Hatman ni athire Hatman ni rioho riu ri mara macokio Hatman ni gatiga ni gatiga niwe manjirire but you're not sure ni uria we mako ni uwe manjirire ndiri sure kana ni gatiga oh god korwo Ngai ni eragwo acokie mara macio ri nguci no etungira agicokie mara kana agiteme njira ya riumiriro because as we speak gwitia mundu more than 2.5 kiera giki gia corona it's a joke it's no Ngai urafatara iyo 2.5 ni fee yake cia thibitari itiri hau kai umenya watwaro thieta no nginya urihe thieta no nginya urihe uriri wene na wauma thieta uguthi ICU ICU iyo nayo no nginya urihe ukima kura fatara nginya ventilator urafatara riara ya no nginya wikire tondu manjirire mathaa macio ni maingi muno makegonya mundu koguo ni urafatara guthi ICU mambe mamenye kana ciiga ciaku ni iraruta wira wega okay Ngai ni mwehokeku riu ri so you need more than 2.5 million that is more than it's more than have you tried yukoretwo gicari uri ungienda kiria kwina ndagitari ingi irendekana ciuke ithathatu kuma Europe mamuteithiririe have you tried other options tigari no mahoya ndiramini atiriri ni uri wagaria hihi ku seek guidance kuma kwa ndagitari ungi tigari ucio ni ndisikite advice makakwira atia makanjira korwo ndina Dr. Shukina he's the best ni muthungu okay we akorwo na Nairobi Hospital akoragwo Nairobi Hospital clinic yake 5th Avenue Ngong Road na ni mu Ukraine okay now ni ugeretie gwetha mbeca na method ingi hihi geretie guthondeka
to WhatsApp group na tutiraruta kindu tondu rira ici kwina corona riu ona andu matirakurutira WhatsApp irio hau na ni dormant. Okay. Story yaku he andu ndamionete nijo hihi ndungikega kanyamu kanini hihi andu marathi maigutumagira kahora and we still hope ati ona video no ndore mekwirorera Ngai ni akumahutia na njira nene nigetha o mundu eke kaundu. Do you have a pay bill? Yes, I have a pay bill now. Muci ni gutuhe namba yaku ya thimu ni ndu mundu ngenda ku confirm gutumira na tambo twire atuma mbeca cikuma ritorire ku thithino wa thimu yaku. Yuka Naom Nditi Musyoki. Tanirira. Naom Nditi Musyoki. Naom without I. Ogwe niguo gibande gikoragwo kihana. Naom Nditi Musyoki. Haya, namba ya thimu 0790 399 247. Shokera ringi 0790 399 247. Pay bill number 400 1625. Shokera ringi 400 1625. Account number ama account name Naomi Nditi Musyoki. Naom Nditi Musyoki. Yani account name. Ni account name. Okay, muda shoge kile kile kuhotithia ni Ngai. Kiugo kia mwisho ngenda kwira riu ri ona ndari gwa kwira u. Tondu ri nduri urahona. But you would wish maybe to encourage mundu ragerera kindu ta giaku ni na muthuri. And the way you've been feeling you like stubborn. Muthuri wa mbere ukumwira atia muthuri waku. Ungimwira atia hihi? Ingemwira thengio number 1 ni undu wa kurugama nani. Ti athuri aingi mangirugama na mutumia. Tondu nima ndi murwaru na ni mirimu minene na ni ahotete kurugama. Marito ma mucionio itake ndama igu ni njui mirimu no macioniri ndaigua. Ndaigua me mageni. Uthiaga thibitari ukamenya mothe. Ngai. So ni ahotete gukiririria. Ni ahotete gukiririria. Ona thaici no ahotete. Kunyenda. Ona haria ni ndaikarire na mwana ucio umwe na ndionire agithie kundu na kundu. Uriga ewira thaici. Ewira. Muguru age kumuhuria no muhuria thaici. No amuhurire. Kana busy. No amuhurire. No tumuhurire. Right. Good. Nikiria namba yake hau tumuhurire haha kamera-ini. Nigetha tuigue uri kuga. Ni Gikuyu? Aca. Ondo Gikuyu. Ndo Gikuyu. Okay. Eta waje? Joseph. Okay. Bwana Joseph, habari yako? Mzuri sana. Naitwa Farodhi wa Thayo. Yes. Nasikia uko mahali maybe kuna kelele, sijui kama tunaweza ongea. Tunaweza ongea. Tuko na bibi yako anaitwa Naom. Yes. Na nafikiri labda alikuwa amekuambia kuna mahali ama kuna mtu anakuja kumfanya interview. Aliniambia. Kwa hivyo tuko naye hapa. Na kulingana na zile mashida ameniambia imebidi nikupigie ndio niweze kujua kutoka wakati Naom alianza kuugua. Umekuwa na changamoto gani katika maisha yenu ya ndoa kutoka wakati alianza kuugua? Okay, changamoto nimekuwa nazo. Ni nyingi, rudi za hospitali. Matibabu, lakini nimejaribu sana kuvumilia. Kwa sababu huwezi acha mtu ukiwa agonjeke na aumie hivyo. So alianza kugonjeka 99 huko. 1999? Yes, nafikiria amekuelezea. Kwa hivyo tunaongea kuhusu miaka karibu 20 na. Ni miaka 25. Na umevumilia? Kuna wanaume wengi sana najua hawawezi labda kuvumilia mashida kama hayo. Yes. Ni nini hukutia moyo kwamba mke wako atawahi pata nafuu? Kitu inanitia moyo ni kwamba kitu mimi najua the
there is no condition is permanent. Ehe. Na ugonjwa ni kitu inakuja inaisha. Ehe. Inaweza pona, pesa pia inakuja inaisha. Ehe. So unaweza weka hata hiyo pesa ya kesho, lakini maybe huwezi itumia kesho. Ehe. So niliona kwamba siwezi wacha Naomi ateseke na ugonjwa. Ehe. Nikachukua loans, nikalipa hospitali. Ehe. Sasa mpaka saizi nimeona nimepungua kidogo, sina any kwa bank. Unafanya kazi ya aina gani? Nafanya casual work huku Friends School. Wapi? Huku ya center. Oh, unafanya kazi ya It's just a casual work. Oh, casual work. Yeah, Okay. casual work. Casual. Okay. Yeah. Okay, nimeshukuru sana Bwana Joseph. Yeah, I hope amekuelezea nini zote wakati alianzia 99. What happened mpaka ikafika kwa hizo maoperation zote amepitia 6 of them. Nafikiria amekuelezea. Amenielezea kila kitu. Yeah, kila kitu vile amekuelezea is very very true. Okay. Amekuambia about bleeding for 1 year. Hizo zote tumeongelelea. Yeah. Na akaniambia kwa sasa mnahitaji more than 2.5. Yes. Tunatumaini Mungu ataweza kuleta njia ya, unajua Mungu hawezi kosa njia. Yeah, Mungu ataleta njia. Solution itakuja. Niko sure atapona one day. Ni kweli. Na hata sio mambo na kuleta njia ya pesa, haja yetu ni yapone, kwa sababu unajua pesa zinaweza kuja na asipone. Haja yangu ni yapone, pesa sio neno. Kweli. Yeah. Unataka kumwambia nini kwa sababu anakusikiza? Kumwambia Naomi? Naomi naweza mwambia nampenda sana. Na hakuna kitu inaweza kuniseparatisha na yeye, agonjeke asigonjeke, mabaya mazuri, niko na yeye tu. Okay, nashukuru sana. Yeah. Okay, thank you. Asante. Okay, gwicito kurekeria hau Naum. Ngai wa mwe akurathime muno. Ngai ni akurehe njira ya riumiriro. Thank you so much. Welcome. Okay.